Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga athiĩte na mbere na kwaria na mĩthia ĩrĩ ya magego, akiuga kĩama gĩake gĩtirĩ thirikari-inĩ, o rĩrĩ etĩkĩrĩtie maabitha anene kĩama-inĩ gĩake matuĩke maminista thirikari-inĩ ya William Ruto. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Siaya, Raila augĩte amemba a kĩama kĩa ODM arĩa mendekithĩtio ndundu-inĩ ya maminista matuĩte matua mao kĩũmbe. Raila augĩte kĩrĩa kĩama kĩa ODM kĩratetia nĩ mĩario ya gũcokanĩria bũrũri-inĩ, ĩndĩ mbere ya mĩario ĩyo ĩharĩrĩirio no nginya hamwe na matita mahingio. Raila augĩte matita marĩa aithi marĩ namo makĩria rũciaro rwa Gen Z nĩ mahanaine na matita marĩa ciama cia mũng'ethanĩro ikoretwo igĩtetia. You said it so many times clearly that Kenya requires a national convention. We want to have a national convention that people of Kenya or their representatives will come together to talk constructively about problems which are facing our country today. Kenya is at a critical juncture. We either move forward or we perish. Because we don't want to perish, we need that conversation. And that is what I had proposed, that we must have this conversation that take cognizance of the demographic profile of our nation. And that there are several issues that need to be discussed at that convention. But I've also said that there matters precedence, issues that must be dealt with first before that convention can be had. This includes, number one, compensation for the families of the victims of violence last year and this year. Two, paying of all the hospital medical bills of the victims of police violence last year. Number three is a release of all people who have been arrested and are in police custody.